Gũkũ nĩ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa mĩhang'o ya wĩra no ĩrathiĩ ona mbere, naguo ũkui naguo no ũrathiĩ ona mbere ona thengia ya thirikari ya Nairobi kũruta wendekithia wa kuongerera kĩmanjĩka kĩa mbia harĩ arĩa mena ngari. Things are tough now, bana. Guys don't have money. The average mwananchi, most of the guys parking in tao, you're parking for business, and businesses are not making money. So by the time you have to ongeza someone an extra 200 per day, I mean, that's Na rĩu kwendwo marĩhe ciringi 400 rĩrĩa matua gũpaki ngari ciao. Putting in or adding costs of operation couldn't translate to anything. No rĩu ũmũthĩ arĩa mena ngari nĩ macokirwo nĩ thayũ kuona igoti nĩ rĩrũgamirie itua rĩrĩ rĩa kuongererwo kwa mbia ici. Itua rĩu rĩa thirikari rĩrarehete mawoni ngũrani igũrũ rĩa wendekithia ũyũ. Governors or anybody who is involved in kuongeza hizi charges, not only the parking fees but also the licenses and other stuffs that zikuwe zina regulate. Gũkũ Comfort ĩkiuga ngari cia mũingĩ cirĩrĩhaga ciringi 700 kana 1000, no cia andũ kĩũmbe cirĩrĩhaga 400, gũkũ mbia ici cikongererwo maita merĩ gũkĩra ũrĩa cirarĩhagwo hau gabere. Kuma Nairobi CBD na mohoro mũkũikũ mũkũikũ handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Joe Kariũki wa Wangũi.